Nyama kwĩ mendaga ĩ ngarange ĩna gathubu kana ĩtarĩ, na kwĩ monaga ĩ choma mata makaihũra kanua. Haha tũracemania na Joseph Mwangi ũrĩa ũhĩhĩtie nyama kwa ihinda rĩa mĩaka 10, akiuga take rĩrĩa arahĩhia kana gũtwarĩra agũri no nginya acame, kuga arĩaga nyama hakuhĩ o mũthenya na ndarĩ agĩa na thĩna o wothe wa mwĩrĩ kumana na kũrĩa nyama kaingĩ. Nyama njĩthĩ nĩyo ĩtũmaga mũndũ aturwo nĩ magũrũ na ĩgakũrehera mĩrimũ ya mwĩrĩ. Rĩu ũngĩthiĩ ũngĩenda gũtũrania na nyama wega ndũkarĩe nyama njĩthĩ. Wakisha okorwo nĩ gũcina ũkamba ũgatherũkia, okorwo ndũgũtherũkia ũcine na makara mahĩu, tondũ wacina na makara methĩ, makara macio methĩ nĩmo makoragwo na carbon ĩrĩa nyingĩ mũno. Kana maũndũ mau ma Nairobi maugaga marĩe medium rare, anga nyama ĩtahĩte, nyama hĩu wega nĩyo njega, tondũ maĩ maya ma nyama ma thĩinĩ rĩ, nĩmo marwaragia mũndũ magũrũ gout. Marauga kuona nyama ya njino kana choma nĩyo ĩrĩkanaga ĩkoragwo na ũgwati ũrĩa mũnene harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mogwati maya mokanaga na mũrugĩre na he ũrĩa yagĩrĩirwo kũhĩhio. Nyama no nginya ũtherũkie. Ĩĩ. No ta ngũrwe. No ũrĩa ngũrwe no nginya ũtherũkie tondũ maugaga nĩ ĩkoragwo na impurities. Gũtirĩ nyama ĩtarĩ kĩndũ kĩayo gĩa thĩinĩ. No menya wanyama tofauti tofauti marĩaga indo tofauti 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 tofauti. Hena ake ũrathiĩ na kũu akarĩa nyeki, hena mbũri ĩrathiĩ na kũu ĩkarĩa kĩndũ kĩngĩ. Maũndũ mau mothe me mwĩrĩ-inĩ wayo na gũtirĩ mũndũ ũthĩnjaga akaruta gĩko kĩu gĩothe. Koguo nĩ niĩ initiative yakwa therũkie ndute impurities icio ciothe. Kaya nĩ kũmĩhingũra, wamĩhingũra rĩ, ũkamĩcokia riko-inĩ, ĩkomeire riko wega, ĩkaniara na ĩkaniara biũ, na ndĩendaga makara mairũ, yendaga makara mahĩte makahĩa biũ. Marauga kwĩ andũ gũtangĩtuka matarĩte nyama amu makoragwo marĩ agũri ao ao mũthenya kwa mĩaka mĩingĩ. Hakĩrĩ mũndũ ũgũka haha takuo mũthenya o mũthenya ndĩa nyama. Metagwo ndĩa nyama. Metagwo ndĩa nyama tondũ mũndũ ũcio ndangĩikara atarĩte nyama. Rĩu nĩ tarasta ũrĩa rĩ, ũrĩa ngũria nĩ arĩaga mbaru ng'ima na ngima igĩrĩ. Ona mũciĩ wa Ngai twĩrĩirwo nyama, iria na ũkĩ. Ĩĩ. Ona matu-inĩ twĩrĩirwo nyama, ũkĩ na iria. Koguo nyama ti njũru. Ta rĩu niĩ hena customer nyendagĩria o mũthenya mũthenya mĩaka ta 3. O mũthenya o mũthenya. Oka akaingĩra akanjĩra ndehera rũbaru na hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio e iki. Niĩ haha nginyĩte rĩ, nĩwona ta ndĩ mũthũkĩre mwĩrĩ? Ndirĩ mũrwaru, ndĩna ũgima wa mwĩrĩ, magũrũ makwa nĩ marathiĩ na ndĩte nyama mĩaka 9. O mũthenya. No nginya ũgacama, itangĩkĩkũrugĩra na ndiracama nyama. No ngĩruge kĩndũ itahe, no ngĩkũhe kĩndũ itacamĩte. Haha tũracemania na ndagĩtarĩ Chris Wambui agĩtũtarĩria ũrĩa ũrĩi wa nyama mũno ũngĩcenjia na gũtuĩka ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ makĩria ũkũrũ-inĩ. Uric acid ĩ thĩinĩ wa nyama ĩkoragwo ĩ containĩtwo ta purine. Purine nĩ toxin ĩrĩa cikoragwo ci excretions yayo ĩga conform crystals forms iria cikoragwo ci uric acid iria rĩmwe ciremagwo gũkorwo cigĩcungĩka thĩinĩ wa renal ciaku kana higo-inĩ ciaku. No rĩu nĩ hakinyaga ĩngĩingĩha thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, ĩthiaga ĩkaigwo thĩinĩ wa joint ciaku, ĩgakũhe kĩndũ gĩtagwo high levels of uric acid thĩinĩ wa joint ciaku, ũkagĩa mũrimũ ta wa gout. Koguo ũngĩthimĩrwo ũthiĩte thibitarĩ nĩ tondũ nĩ ũraturwo nĩ marũngo, woneke wĩna high levels cia uric acid, nĩ tũgũkanagia kũrĩa nyama. Nĩguo ũkorwo ũkĩepukana kana ũkorwo ũkĩnyihia risk ta icio, ũndũ wa mbere nĩ ũkũhakikisha nĩ watherũkia nyama ĩyo, na rĩrĩa watherũkia maĩ marĩa ma mbere kana thubu ũcio wa mbere nĩ waita. Of the same ona andũ arĩa makoragwo makĩnyua bone soup, ũguo nĩ wega ũkorwo wĩ hau. Ũkoragwo ũgĩita fat, maguta marĩa maingĩ marĩa mangĩkũrehera cholesterol, na oho purine ĩrĩa ĩngĩkũrehera uric acid, na oho ũgakorwo ũkĩrĩa the healthy way. No hihi nĩ ndariri irĩkũ cionanagia mũndũ wĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũrĩa nyama mũno? Kũimba kwa marũngo, condition ĩrĩa ĩtagwo gout arthritis, na ti marũngo mothe. Wonaga mũndũ ũcio nĩ anjia kũimba igokora, kana nĩ anjia kũimba kĩara kĩrĩa kĩnene gĩa kũgũrũ. Kũigua maigũrũ makĩhota gũthecathecwo, na gũkorwo oho ũgĩkorwo ũkĩrĩo nĩ mũtwe, Kũigua indo cigĩgũtamba na gũkorwo rĩmwe wathiĩ mathugumo ũkona me yellowish in color, ona rĩmwe magĩgũcina. Mau mothe nĩ ndariri cia uric acid. Ona rĩmwe gũkorwo ĩgĩkũrehera ũhoro wa gũturwo nĩ mũgongo, numbness kana kũganda ciara. Marauga kaingĩ mathĩna ma kũrĩa nyama mũno meyumĩragia rĩrĩa mũndũ akũra, amu mecokanagĩrĩria o kahora kahora mbere ya ndariri ciumĩrĩte. Red meat nĩyo ĩkoragwo na high levels cia purine ĩrĩa ĩrĩ thĩo ĩtũhe kĩndũ kĩretwo uric acid. Koguo white meat nĩ more safe tondũ ĩkoragwo na high levels cia kĩndũ gĩkĩ tũreta purine kĩratũhe uric acid. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.